Rũrũ nĩ rũĩ rwa Ngong'u rũrĩa rũgerete icagi-inĩ cia Jamaica na Sinai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makadara. Rũĩ rũrũ rwarĩ rũmwe rwa kũgunĩka na mũigana wa ciringi mirioni 800 iria ciigĩtwo keheri-inĩ cia gũcokia riri wa Nairobi. No kwa ihinda rĩrĩ, rũĩ rũrũ rũtuĩkĩte ũgwati kũrĩ aikari a matũũra maya merĩ kumana na gĩko kĩrĩa rũkoragwo nakĩo. Saa hii huu mto umeharibiwa kabisa na takataka zile ambazo zinamwako upande ile ng'ambo. Na hata ukiangalia upande wa sisi ambao tumesimama ni kuzuri, lakini pande ile ng'ambo. Kwa hivyo kuna hatari kubwa sana. Hata ukiangalia kuna nguruwe zimeanguka pale 2 zimekufia pale. Kwa hivyo kuna hatari, hata watoto wanaweza kuingia ndani ya hii mto na wakaweza kufahamu na gani kukufia ndani. Uthukia muno ni ati rũĩ rũrũ rũgereire hakuhĩ na thukuru ya Bridge na hano harĩ kĩharo gĩa gũthakĩra gĩa ciana. Thĩna mũnene kũrĩ o arĩ mũruki ũrĩa umanaga na rũĩ rũrũ. Wengi huwa wanakosa kuingia shule juu ya effect ya hii mto. Ũgwati mũnene ũrĩa ũkoragwo ũgũmĩire aikari a icagi ici cierĩ nĩ gũkorwo atĩ gĩko kĩrĩa gĩitagĩrĩrio rũĩ-inĩ rũrũ gĩothe kiumaga iganda-inĩ iria cigicĩirie icagi ici cierĩ. Ona gũtariĩ ũguo, ona nguruwe iria citoĩkaine kũrĩa ciumaga ciũkaga igakuĩra rũĩ-inĩ rũrũ. Sewage mahingũrĩrwo factory-inĩ, mũnungo ũcio ũgakorwo wĩ too much, ũgakorwo wĩ na thĩna. Tugacoka mũnungo ũcio rĩrĩa ũranunga nginya no gũkomete ũiguaga wokĩra tondũ menyaga thĩna nĩ ũrĩkũ wa sewage icio. Kũringana na aciari, o kiumia makĩria ma ciana 4 nĩ itwaragwo thibitarĩ kumana na mũrimũ wa kũharwo na ingĩ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kila wiki hauwezi kukosa zaidi ya watoto 3 ama 4 kwa kila wiki. Na ni hiyo kuhara. Stella ni mũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Mareba na agatũtarĩria atĩ makĩria ma andũ 100 nĩ marigitagwo thibitarĩ-inĩ ĩno o mũthenya, kuna atĩ mamwe ma maĩ ma mĩberethi ĩrĩa matũmagĩra makoragwo matukanĩte na maĩ ma sewage. Tunahimiza community members wakuwa na chemsha maji, wakuwa na kava chakula. Aikari aya nĩ maugĩte rũĩ rũrũ nĩ ũgwati, makiuga atĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 mwĩrĩ wa mũndũ nĩ wĩrĩga kũhithũkio rũĩ-inĩ rũrũ. Aikari a Jamaica na Sinai makaire thirikari mathererie rũĩ rũrũ nĩgetha mahote gwĩtiria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.